Ndereti ya ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika kaingĩ thimindagwo rĩrĩa kwagĩa na mũcemanio wa hamwe ũrĩa ũrehaga atongoria hamwe na kĩgomano-inĩ kĩa mwaka ũyũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Addis Ababa, Ethiopia, ithurano-inĩ cia AUC, atongoria aya nĩ marĩrĩirie mĩbango ya kwagĩrithia gĩtarũ gĩkĩ. Akiaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria matanyihĩire 49 a ũrũmwe wa Afrika, Musa Faki ũrĩa nĩ wokoretwo arĩ gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya AUC kuma mwaka-inĩ wa 2017 nĩ atarĩirie maũndũ matiganĩte marĩa hotete gũkinyanĩria matĩna-inĩ merĩ marĩa akoretwo ũtongoria-inĩ ũyũ. That I have not done everything. Perhaps I underestimated the burden of the task and the weight of the constraints. I know that I may have made mistakes and missed opportunities to do better. I would like to apologize and ask forgiveness. Akieherera gĩturwa gĩkĩ nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa atongoria kwaga kũhũthia mũgambo wa andũ ethĩ arĩa augĩte makoretwo makĩhũthĩra mĩgambo yao rĩrĩa mona atongoria ao matekũmatwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. African youth are constantly challenging us and putting us on trial for being out of step with their aspirations, which are that of an Africa that is open to itself, united, sovereign in its policies and choices, standing and interdependent. Atongoria arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ makĩgathĩrĩria Musa Faki no matarĩirie kĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩrĩ mbere yao gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria matanya mao, mamwe mamo arĩ gwetha kĩhoto kĩa arĩa mahamũrithĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao kumana na ngũĩ iria ikoretwo mabũrũri-inĩ mamwe gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Today, the descendants of enslaved Africans continue to face economic disparities, social inequality, systemic discrimination, and racial prejudices. Addressing these challenges require more than just acknowledging them. It demands action. Africa has contributed little to the climate crisis, yet is paying the price with record droughts, floods, and heat. Climate justice requires a massive investment in adaptation, with the international community bearing an enormous responsibility. Na kuona atongoria ya macemanĩtie rĩrĩ kũrĩ na haro ithũĩro rĩa bũrũri wa DR Congo na Southern Sudan maugĩte nĩ ihinda methe kĩhonia kĩa ngũĩ ici na matigĩrĩre kũrĩ na thayũ gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika. Our world is witnessing various crises. These are where we have more areas of conflict and tensions have jeopardized relations between countries. They have also jeopardized the values on which the world system has been established since the Second World War. We face neither east nor west. We face forward. The African Union's Agenda 2063 envisions a continent that is integrated, prosperous, and driven by its own citizens, a continent that is peaceful. Maya mothe magĩkĩrwo ritũ nĩ Prime Minister wa Barbados Mia Mottley ũrĩa ugĩte mabũrũri ma Afrika marĩ na ũhoti wa kwĩrũgamia angĩkorwo no mathondeke ndaraca ya ũiguano na thayũ. We have seen how partnership helps us. We do not need any more evidence. What is required of us is to lead the way to peace, to prosperity, and to justice. And the reparations which we call for the international community to be able to recognize, first and foremost, with that which we ask from each of our children, say sorry. Say sorry, and mean it. Ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ ya ngwatanĩro ĩno ya AU na ĩrĩa rĩu ĩrĩkĩtie kũrugũrio arĩ kĩhoto kũrĩ mũingĩ wa Afrika ũrĩa ũguraranĩtie. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.